Mweri ũmwe tu mbere ya mĩhang'o ya gũtara andũ yambĩrĩrie, rũhonge rwa ndari nĩ rũtabanĩtie gĩikaro na atongoria makanitha nĩguo kuona ũrĩa mangĩnyitanĩra gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio, mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ Peter Kĩguta nĩorĩtie Kenya gwĩtĩkĩra kũheana ũhoro wothe ũmegiĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno na kũũria atongoria makanitha kũhunjĩria na gũthomithia arũmĩrĩri ao bata wa kũhĩmbĩria mũbango ũyũ. We are appealing to respected community leaders like yourselves to provide us with support in the dissemination of census information to the general public and the respective communities that you lead. Makĩria nĩaugĩte mĩtambo ĩrĩa ĩkahũthĩka mĩhang'o-inĩ ĩno ĩthondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhĩmbĩria ũthundũri na ũhũthĩri wa macini kuma gũkũ bũrũri-inĩ. The equipment or the tablets which are to be used have been assembled by here in Kenya by our two universities, namely Moi University and the Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Wona mũbango ũyũ wakinyanĩra, bũrũri wa Kenya ũgũkorwo arĩ ũmwe wa mabũrũri manini gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika gũtabania ũtari wa andũ ũgĩtũmĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.